Watu walimwambia arudi kwa hizi ngoma, ache hii mambo yake ya kujifanya hapa. Nyakarori. And he is a great artist. Of course. And a good performer on stage. He is only that the devil is a liar. The devil is a liar. Alimwambia wachane na hizi nyimbo, sijui akafanya nini. Akaibie. Jamwonete kuko online birthday ni orea ya Karago. I think it was on Sunday. Yes. And drona no ciaraina. Ndinaigua kina cia kiria. Herubo mainite na cirwa GP. Ndinaigua tariru arahurirwo ndaiguire hurirwo. Ndatuire ngwetere. Oro ici ciake cia tene. O ici aregaga. No cio DJ aronire ni cio imwagirire. Amuhurire. Aramuhurira. Asante sana, ni ageithike haria hothe angikorwo ari. Yes, he's a great man. He's a great man. Goko social media ri. No agithindo akimenya muratura witu witagwo Kiruga Thuku. OMCA wa kuria. Usaya, Singa kuria gwaitu. Leo ena post ithaka muno. And I tend to think ati ni wega ngumenyithio ri arauga. Tondu arauga atiriri. Last Sunday. Riria president acerire Chinga Ward. Riria acerete na kou. Netwikire impressed now the president himself. Yes. By gikundi gitagwo Kariki Boda Boda Group. Manyita. Kariki Boda Boda Group. Na group we all through him ma request maheo kindu gitagwo teithio. No anyita na boost. And the president himself akima promise shiringi milioni 1. Now the group. Yes. Leule omothe agithie kura office ni ya DCC. Nigetha tondu mbeca ni akinengerirwo ri na ciaikio thiini wa account ya Kariki Boda Boda Group ri na githe to nginya kimonie rithiti riu akimeta kuria ki wabicine cikuru cia kuria kwa DCC mathata meri uguo ri Kiruga kuga ndarahota kuma ku tondu makwenda ciekeci acha ona tio mena thina kwa tuika atiri now a group of people calling themselves supporters of MP or MP of Othaya Honorable Wambogo Wainaina are threatening to lynch him. And I'm still protected by police at DCC office Othaya. The group we get together aretageria bia. Yes. Ene mokete na no aboda boda now. To marega mokete nginya na ciamani wa boda boda uria itangau. Mena kama mweterega uja. Awe uka. Ene achomoke na umbe. Ene achomoke. Yes. Atwere goko group ya boda boda kano Kariki. Marauga ate pesa icio cia nireirwo ate irahe okay. Group ciothe. And they are paying for his blood. Yes. Now. Leu ni siasa na tokenism. Era mutanga. Dike kade akiumire ne kumuhore alikira kade akiumire. Ni murata witu. Murata witu muno. Ukumuria te. Ni hotira kuma. Wauga ni uhingireirio. Neke gathire na mbere. Haragucia no tumwethe twire what was really happening because maundu magi kumenyeka ukimamenye wega what was really happening or what has really happened. Yes. Tondu angikorwo group yo ya Kariki ni yakirirwo mbeca ri andu aya angiriu nao ri makiumire ku akuga te ona ithu twari group ine yo na mutikire ya Kariki na reviti ri iyo yakire tondu ndamiona ni amikirite huko mitandao-ini ri ya bengi ri ni raiga wega indo muthi ri cieho na cingerire Kariki Junction Self Help Group. Yes. Geke kirungie ka mita kirungie ona ikandikwo wega muno 1 million onire mekiraga onire nigetha riri ndukae kuga ka hau ungithi goti-ini ri ahe mbeca taguo gutindo kuga onire ungithi goti-ini kone ciringi ngiri 30 ri no agu andike 30,000 onire ungithi goti-ini ni ukuhota kurugamia watho ucio is 1 million onire kana iyo ri kiria yes oira indo icio ni njikire na cia depositwo no riu hena some guys disgruntled boda ride operators. Ogona MC andikite ati the group is dangerous. Riu aria mamuhetie huja. Mata kumota. Muhetie huja.
post sigala na 2 hours o 2 hours kwa tatha imo 7 imo okay kwa DCC imo kwa DCC 7 that's where he was. Yes, and I hope that hihi ni agiteithikite na agakiuma ono kome ukimurutira hihi murango-ini wa na thutha kana kuria kungi mangituika nikuo mekumurutira no riu horo cio ni horo wa magegania tondu the question is inyuĩ ti inyuĩ mwetirie mbeca ici no nĩ araiga atĩ group ĩno nayo yũkĩte rĩ nĩ associated atĩ na mũmbunge nĩyo yũkire rĩu nĩ group ya andũ ake na akiuga magĩtongoretio nĩ andũ metagwo acamani ũcio na andũ marutaga wĩra wabici-inĩ ya MP nĩo mamwetereire hau nja na nĩ magĩũkĩte na andũ wao ũkĩmwĩra mbeca icio ti cia Karĩki igaĩrwo andũ othe andũ nduthi acinga meke atĩa makĩgaĩrwo reke tũkiuge bwana Kĩrũga nĩ ũgeragia mũno kĩrĩa wagwo nĩ gwĩka nĩ kũrora mwena na mwena na urie DCC nja kuhana atia waigua ti kwega ri umwira kugita nduthigari kiri hau ri ungiigua ti kwega ri ndukaime na no ungituika andu acio aku ni mararehe thina ri kwi ma MP na ma MCA akuma kuria North Eastern na marutagira wira guku Nairobi mbeca ta icio kaheanagira ku guku Nairobi ndire mundu ungitindanira metire ciamani na representative umere nyamu nĩ weka atĩa mbeca nĩ wa deposit no ndũĩ rĩu hangĩkinya the reason why angĩtwarire secure kana whatever the money kũrĩ andũ othe anduthi rĩ nĩgetha andũ othe anduthi meke atĩa mone acia Karĩki atigatuĩke atĩa eta andũ atatũ moka na gũkũ rĩ macoka mambatana kũrĩa rĩ mere andũ acio tũrerirwo ona indo rĩ no cikirio mweri wa ĩtatũ mathiĩ marute irĩkũ marute rĩu ici na mũgĩkũrie andũ a Karĩki mita ĩmwe ti nini mbeca icio ti nini ona ũkorwo atĩ mwĩna gĩkundi rĩ na kĩna nginya account rĩ is commendable na ĩgacoka atĩ account ĩyo nĩ yaikio mita kuma gwĩ thirikari rĩu inyuĩ othe mũrĩ a two term by the fact that of course and a token yes they are owned no malemone kuma mutego-inĩ ũcio atĩrĩ mangĩhota atĩa ona ũngĩkĩririkanagia agĩrĩrwo na tarĩa metagio ibandĩ hĩndĩ ya mũthenya wa gũikia kura gũkora rĩngĩ andũ acio nĩ rĩngĩ andũ 30 ũngĩigua Karĩki Junction nĩ kuga atĩrĩrĩ ti kũndũ kũrĩ no Karĩki Junction nĩ kuga nĩ boda arĩa me hau koguo rĩngĩ nĩ andũ rĩngĩ 35 nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kuga tarĩu harĩa riumĩrĩro rĩrĩa rĩakĩrĩa rĩa mũgũtha kana haha Kamĩtĩ kona ũkaiga boda ikoragwo hau ũguo mena koguo hau ndũgũkora atĩ nĩ andũ 500 nĩ andũ anini no but it's very commendable by the way kugĩa na group ta ici ciena registered they even have an account tondu ta imagine ko matire tondu riu ona noko ni maraheirwo mbeca icio mangiambiririe kurwira uria makugayana na macirwire uria mundu akuhuthira ciake riu na wandu aya mohetie Kĩrũga njari mbeca ni aikirie account-ini ndari nacio ona mungimutia ndangimulengera ndari onaki bwana Kĩrũga na kĩrĩa hũmũka ndũgĩkorwo cigĩrire o ũguo kana mirioni ĩnyitanu erwo atĩ nĩ ceki andũ a Karĩki erwo thiĩ ikie ndĩrona tarĩ ceki arengerirwo icio itireragwo ceki nĩ geci icio itireragwo ceki mũthuri icio nĩ kanyamũ kego kanengerwo rĩu ici nginyĩria ici nĩ cia andũ acio na no nginya ndũngĩkĩnengerwo mirioni atĩ ũcoke wĩrwo mirioni tucoke wĩrwo atĩ ũthiĩ woe ngari cia thaya tu NK nĩ tũgũkũhũrĩra ndiĩ thaa ithiaga irĩkũ nĩ kana thaa express ndiĩ cithiaga irĩkũ erirwo thaa express 2NK kangĩkĩnengerwo ningĩ mirioni ĩmwe acokerwo aingĩra harĩa 2NK acoke status ya Kĩrũga rĩ ti wa ngũrwo ingĩrĩ matatũ ena mirioni aca nĩ mũndũ wa kũnengerwo mirioni na possibility ĩho ningĩ agagĩtindĩkwo na ta matatũ ũguo mangĩ macio matatũ
Ici itakinera wa dogo eto mana moetie tamati. Na no nginya kwenda matatu. No thio kagirire andu milioni. Ucoka nekero 50,000. Asa. Kayo taina ciana iraria. Na we niwe munene mutongoria wao. Ninge there is one thing umenye atiriri period riu ino ri onake no nginya korwo ni athire kuvochi maundu make akiuga atiri ona ninge to uguo tu mheshimiwa kana mutongoria uririkane atiri ni ndakwirite uhoro wa andu mehana ndakwirite uhoro wa andu mehana no anyita andu acio ri unginengerwo kanyamu kanini ri monde matwarire ona megukena ni megukena ya kero mongerere matano. Yes. Kwa kurigana ndeto ona no koimirira 2.5. No koimirira 2.5. Na ndo akareki ni akimaikeirie ciao maikeirie na cia account tiwe ona ti account yake ikirie account ne yao na ha ona no ngwenia receipt the receipt is here. Yes ha ne konania wega nginya kiria maundu mothe no riu ni iragithie kihana atera diverge nginya details cia gitagwo ki private. Yes tondu riu nginya account yao hau ha account number ha. Yes na gwatuika ati atwira ure munene andu cia kariki marutire no kwa babana ya president akihituka nigetha aingire area yo bana yo ya kwa bana yo. Yes riu no akiona so it isn't much no riu ndiko gutuika kwa andu mamuohetie na kiroga ona ungituika ati ni kwarema muno ona ithu tingiaga andu tungikurehera maurane nacio kana ndo acia kariki magiuka makiarie na acia angi ata small fee agikone 2.5 ona ithuire ata small fee ndo kuingiriria ofisi ya DCC Ero Kenya. This Kenya. No, it is that season again. No. It is that season again. You know, this is something that can pit people against each other. Yes. Ito ndo ariri. Wabe menye bese isigira he kariki boda boda nacio group icio ingi na no na ona makuga riu umenye no makwambiria kuga ati ndungi thuka caguru ni andu akariki. Exactly. I called red I call he urariririo andu akariki. Yes. Na no ona riu ringi president we waugire andu acio ni ngumahekina. Yes. No kurigana no siasa ya kiruga tondu murata akwa ri ona andu acingo tha mangika kumhe agicuru wa itarari tondu agicuru no mecirie matikamuhe ri ndakagirwo handu asa ihinda riria arugamite thirikari na kiama kiu kia UDA ri ndari higwaga ugatuika ni acoka ona moyo kumucokia na nomination ya MCA ona kana MP atuike nominated. Yes mwena uriku ucio na kayo ni kiama giake gia UDA. Yes akono igako ikuo no riu acio makiohetie muthuri ucio ni muthuri wina ciana na muka reke ye inuke reke ye inuke mbeca ni cikirio ndari nacio riu aria ina andu akariki kana he kindu mangi mwenyurira. Exactly tondu acio riu no makiri no hoti ucio na maraigua wega muno. Yes kani imagine ikoreki ni andu 30. Yes macoka hena mita iho metereire uguo niguo andu makuraga uguo kahora kahora ona mundu gwitwo ria handire na riua etagwo Isaka handire na riua na agikate akigetha aya marahandire na riua na nimekate magetha ogwikira bana wirute na tindutu bahati ya mweze usirarie mlango wazi riu muthiete hau gwika atia muhingagiririe mwana uria ungi narenda kuinuka kwa mwana akainukira ciana no korwo no mekithagia umwaki mumuhingiriirie hau mbeca ndakiri ni agiikirie nginya rithiti hau haha politics ona no ugethea ivo tondu ari no aigua point ni imwe arauga atiriri andu aria mereirwo mbeca icio ni grupu na koguo ri na ngwicia ona the president himself committed himself now na udoriku ucio no ndu ucio ungikiona oro riu arakiri ku ndacoka ino mothe ni so ni undu ringi ekireire. Yes na ni kuga kiruga are in good books. Yes and he is being rentania. Yes riu na yu mwe hau
Akarunye no nginya ngiongerera hau ni amweno ni kwacio mamwetereire. No nginya. No nginya it is politics. Yeah. That is the way to play politics. No nginya ngiongerera. Alega the group is dangerous. The group is dangerous. Na ati ni mege manirira mwena wa mubunge. Na ikatiri wangwana hii inchi iko na sheria. Acheni hiyo mzaha mko nayo. No arathirete nake. Hiyo acheni hiyo mzaha mko nayo. Na mbayo muthuri. Atare uzo moka thayo. Jehova niwe muriithi wa